Guku ni Shakahola kaunti ya Kilifi iria maruru makirira kiogomu kia dini marathi na mbere na kuoneka ginya umuthi miaka iri thutha wa thirikari guikia ngono aheani akirira giki mehithanitie ukristo-ini. Kuma mwaka muhituku Shakahola yamenyekire kumana na ikuo cia andu makiria magana mana aria mahunjagirio mehinge kuria na kunyua niguo mahote gutunga muhonokia na ihenya. Aingĩ matigirwo na kĩeha na kiriro gia korwo ni endwa ao, undu uria ginya riu maturaga maririkanaga. Nikitembea barabara nikutana na watoto, huwa nastuka nafikiria wale watoto. Hata mimi mwenyewe vile mnavyoniona hivi ilifika mahali sendi hata kanisani. Niki gitumaga mwena wa Kilifi gukorwo na cieko nyingi ikuruhanitio na witikio mwogomu. Muthikafu Paul Mwaura ni muhunjia wa miaka mingi kaunti-ini ya Mombatha. Mweno wa gicua-ini kiria girehete thina na kiarehire thina muno ni andu gukorwo mena mathina, ni andu gukorwo me mathina maingi okuma tene hindi yo kombo. Andu ni makoretwo mateguthoma mbere yo na aria nao mathoma matiteithagia aria matari athomu, na undu ucio ugatuma nginya andu aria marahunjia makagia na advantage ya andu aya ti athomu, magacoka riu ningi ni undu wa mahunjia macio mogomu na andu gutuika ni marenda mbeca na marahunjia ni undu wa mbeca. Ukona ati ni mahenia andu ona aria athomu ona o makahenekero hau. Andu aria makoragwo guku Mombatha ni mahenagio o tondu o mundu arenda kindu kia na ihenya, o mundu ni arenda shortcut, ni arenda kugerera njira iria ya na ihenya nigetha akorwo akiona kiria arenda. Ni kuri na imani iria ciukaga na atungatiri ya makahenia andu aya makamatekera advantage, marora makona mutumia toyo ti muthomu, no ni undu wa kwaga githomo ri mutumia agatuika wa kuheneka, metio kiria maretio magathie ni gukora ni marakua ginya ciana ciao, ciana igatiga guthoma ni undu wa kwaga githomo. Githomo ni kindu kiega. Oho mathina maingi no kia uria ukoragwo kihutia gicunje kia aikaria gicua-ini ni kimwe gia gitumi kia andu aingi gwikora ithomo-ini cia witikio mwogomu. Ona thirikari ni koragwo iriho, no ona andu a thirikari ona o makoragwo mario thiini wa mubango ucio, ona wangi makoragwo mario ahenie. Ni ukona ona andu angi athomu magitiga maundu mao na mawira mao manene na magathie o kuri andu acio. Thengia wa maya mothe atungatiri eyendi na endi mbeca ni kingi gia gitumi kiria gitumite andu mekore mitego-ini ya witikio mwogomu. Na njuge ni kuri na atungatiri aria mendaga shortcut mathukumaga ni undu wa nda ciao, ti gwitwo metitwo ni undu wa kiugo kia Ngai, ni guthukuma mathukumaga ni nda ciao. Riu ona matungataga na imani itari ya Ngai, bata wao ni nda ciao. Ona magikusanya andu aya ri maramatwara kwa imani ire tari ya Ngai. Riu miujiza gakorwo imiingi thiini wa makanitha maya, makaga guceria Ngai, makaga guthomithia andu horo wa kiugo kia Ngai gutire thiku ici. Undu uria wikuo muthenya wa umuthi andu no kurathirwo mararathirwo, mero Jesu ni aroka rucio maikare thi magaikara thi, mero Jesu agoka muthenya uyu ungi magaikara thi. Urathi ni ukite urathi wa mithemba mingi utaumanite na Ngai. Urathi uyu ukite ri ni wa nda ciao, ni meririria mao, ni mibango yao. No hihi mundu angimenya atia ati gacira karia agerete ni ka witikio mwogomu? Maundu mamwe ma kumenya mundu eno tungati mwogomu ni tondu angikuhoera hatari mbeca, ni tondu ona kurutira unabii uria gukurutira no nginya ririkia na mbeca. Ungikaigwa muhunjia uragwitia mbeca nigetha akuhoere kana agwikire undu, mundu ucio ni muhunjia wa maigirira. Muhunjia o wothe wina wira horo wa Ngai akwo ni guteithia teithagia we kindu kiria ungika no gucokia ngatho, no ti kwirwo urute mbeca nigetha gwikire o. Andu matikenda indo cia tuhu, na ni ngwenda ndimere mukorwo mwi makini muno kurora atungatiri aya maroka, ni meguka na matiukite ni maroka. Koguo ningi mera mutuike athaithi Ngai na muhoe Ngai muno. Gwakinya ni maundu megie witikio, hakiri cia kwirwo tukania na ciaku. Amuti andu othe makuwa kirikaniro mahunjagia iguru rigie witikio murungiriru, ni kuri aria makuwa kirikaniro ta icembe ria kwimathira uboco na mihango-ini yao ya kwimathira uboco manaigiria ingi thiini wa witikio mwogomu. Andu-ini ha Inooro TV kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha, nie njitagwo Francis Madi.